Gĩkundi kĩa arũmĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ makomithĩtie ciĩko cia ũthũkangia wa ibandĩko cia ahũranĩri a iturwa itiganĩte na kĩama kĩa Jubilee kuma kũrĩ ahũranĩri a iturwa na ciama ingĩ. Mbeũ njĩthĩ aya makauga arĩa mahutĩtio mũno nĩ ũndũ ũyũ na njĩra nene nĩ atumia. Kwĩna andũ maraigĩrĩra poster igũrũ wa iria ingĩ, especially cia posters cia atumia nĩ irathũkio mũno nĩ arũgami aya angĩ. Ithuĩ ta Warembo Diverse ya Jubilee nĩ support kĩama kĩa Jubilee, tuhakikishe andũ othe mararũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee na marũgamĩte nĩ makũrĩa itĩ. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte o mũtongoria arĩ na wĩyathi wa kwendia kĩoneki gĩake, haha makĩongerera na kuga gwĩka ũũ nĩ kũracũngĩrĩria hathara kũrĩ atongoria aya. Nĩ mbeca andũ mahũthĩraga gũthondekithia poster, na mũndũ wanarũgama toguo ndĩrarũgamĩte thĩinĩ wa Kĩru ward, nĩ poster ĩmwe mbeca iria yumaga hĩndĩ ĩrĩa wahumbĩka poster cia mũndũ cio igĩrĩ, ithatũ, inya ũguo, ĩyo rĩu nĩ haro, nĩ kwambia haro. Tũrakora rĩngĩ poster cia mũndũ cigĩrĩirwo poster ĩngĩ na nĩ ya kĩama kĩngĩ, na mũndũ ũyũ mamama ahũthĩrire mbeca ciake arutithia poster njega na ndĩroneka. Jubilee ĩkuo na tũkoretwo kuo na twĩna activities gũkorwo ci nyingĩ o ta ciama iria ingĩ, no ithuĩ nĩ tũgũkorwo twĩ makĩria. Mwena-inĩ wake, Joseph Mwaniki ũrĩa nĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ aheanĩte mũkana kũrĩ arĩa mekũnyitĩkana magĩthũkangia ibandĩko ici, akiuga makinya ma kĩwatho nĩ magũkinyũkio. Nĩ mahĩtia na no ũthitangĩrwo mahĩtia macio, na nĩ tũrahoya tuĩke campaign ya thayũ thĩinĩ wa Murang'a. Nĩ tũkwĩra thirikari marore ũhoro ũcio nĩgetha mũndũ athiĩ kũigĩrĩra poster yake igũrũ wa candidate witũ. Tũtirakenio nĩ ũhoro ũcio tondũ ũcio nĩ wĩirano, na kĩama gitũ kĩrĩ kuona nĩ strong mũno. Oho mbeũ njĩthĩ aya nĩ morĩtie mũingĩ hamwe na atongoria kũrũmia thayũ mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.